Kiria kirathumbura meciria ma onjoria aya a Kaptembwa ni notithi ya guthamio kuona matiri handu hange mangihocia biacara ciao. Maugite matingirega guthama niguo kugiririria mutino miberethi iyo ingituthuka, no matihetwo gwa guthamira kuona ati gicigo-ini kiu gutire handu ha kwarira miariro. Irauga tutikeherio pipeline tondu ni matife ya guikara pipeline tondu twirugwa thitima na twithi wa maguta. No riu kiria tungienda twinyihitie muno no gukorwo tugietherwo handu haria turionagira mutu wao muthenya tuhote kurera ciana na guthomithia ciana. Kungi nakuo athuri kuma kaunti ya Kirinyaga na Nyeri ni morite aruna ao kwambia mitaratara ya kurunga andu ethi kaunti-ini cia Mount Kenya niguo kumateithia gwitiria ihukanio iria cingituma meanange na dawa cia kurevia. Nigu gukiendwa kirira kiu ni twakigwata wega muno na ni twobiga twamenya ati mwana we agwakirira riria boni onari korono murebi rucio ni riangibeka kirira mundu ataboni ndangigwa ndeto. Na kuonyere shushu umwe wa miaka 83 ni ahingiritwo ceceni-ini ya borithi gwa kahinda ga thiku 5 thutha wa gwitikira ati arari na bangi ya muigana wa ciringi 500. Lydia Mubi arahofanirio ahithete bangi iyo marigo-ini kiondo-ini giake na arokirio mbere ya mucirithania wa Nyeri Nelly Kariuki. Na mwena wa mai mahiu kurari na muhatikano munene wa ngari kuma Limuru nginya Naivasha thutha wa lori ya maguta kugwa itura-ini ria Kirwiru Lari Kiambu County. Kurerikana muhatikano uyu uranjirie thaa 1 ya hwaini na ni urathararirie mihango ya ukui barabara-ini iyo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Sara Muthoni wa Gicu.